Monica no iga okihuka. Gato gukuri. Ai ko ndukurite breakfast we gari. Ikuwa nyamu ino tika undu kahuthu. Tika undu karere. Riu tika undu kanene. Uha. Ke, uha. Riu ri, we. Uha. Uha. Wadu ngira mone kuua. Riu ri, wira witu koragwo wakwa gwikia. Ndwakiona aria miruko ira. We ndukambiriria kurehe maundu moru haha. Wira witu koragwo hando uguo. But niko ndukwega muno. How are you? Fine. Hey, congratulations. Welcome to Provito. Tire turara wa Provito. Tutire twacamaniria kuo. Ehe. Ithuĩ gũkũ ndokuo twakaga mĩako. Gũkũ mũikaraga atĩa? Gũkũ tũikaraga wega. Tũtarĩ serious ũguo, but tũkaruta wĩra serious. Koguo ndikatuĩke serious. Tũgatuĩke serious mũno ndũngĩona mwago. Nice. Yeah, gũkũ nĩ kũndũ kwega. Jimmy ametuleta hapa tumpate. Tuone wĩra ũrĩa arakorwo akĩruta wĩra wa gwakanĩra. Tũkũhetwo rĩrĩ wĩra wa kũhua mbaruni. Ndiũĩ kana twagĩciĩkĩra wega. Nĩtwekĩra wega. Mũndũ nĩaheo wĩra ũrĩa araruta. By the way, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩra. Nĩgetha influencer ati hau ati ũkĩatũkuhithagia baruthi. Ũcio ti wĩra witũ. Ũcio ti wĩra witũ. Nice. Thank you. Ndukigeithie mwiroreri niĩ njĩtagwo Ngũgũ Karanja. Na niĩ njĩtagwo Monica Kagoni. Twĩ haha nĩ ũndũ kũrĩ no kwĩ mũndũ wĩciragia nyũmba ici mwakaga rĩ. Kai mũgĩakagĩra. Ona kũrĩ andũ moigaga atĩ nĩ story. Kana nĩ story za jamba. Ũmũthĩ tũrĩ haha nĩ ũndũ wa kũhandover nyũmba kũrĩ client ũmwe wa Provito. Nyũmba ndĩku. Ona nĩ ũrona nĩ ndĩku. Ndikĩka nĩ magĩũka na CEO kana CEO egikaro gĩkĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Karibu sana Jimmy. Thank you. Ena tũgũtia tũkete gũkara tu oi. Nĩ twega mũno. Nĩ twega. Ũmenye kwĩ ũndũ ũngĩaria ũthũkie ũbocwo gũcũnga icore cia mĩario. We tũtimwĩtigagĩra mũno oi. Tondũ no mũndũ mũkeni. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Karibuni sana. Thank you. Karibuni sana huku na nyuki. Huku gwĩtagwo na nyuki. Na nyuki. Tukoretwo tũgĩthianga kũrĩa mwena wa Nairobi, Ruiru, Juja, Kiambu Road, Kiambu, Kitengera, Thika. Rĩu ndĩreciria ũmũthĩ ndĩmũrehe na gũkũ kũnene nene. Kũrĩa andũ moragia nĩ mwakaga kũndũ kũngĩ outside Nairobi kana mwakaga goro haha. Right, yes. Mona exactly kana nĩ twakaga outside Nairobi. No mere ndege icio ci haha kĩharo kĩa ndege kĩa haha kĩa na nyuki. Kaithuĩ twokĩra. Dakika 25 kuma Nairobi. By the way, kĩharo kĩa ndege kĩrĩ haha. This is like 600 meters away kuma haha. Yes, trip-inĩ ĩyo kĩ haha. Yeah. Ndĩremwĩtĩte gũkũ tondũ nĩ ngwenda muone one of our projects ĩrĩa tũreka. Gũkũ na nyuki twĩna quite a number of projects. All right. Twĩna quite a number of projects tũreka. No rĩu ĩno ĩrĩ for handover. Okay. So ndeciria ndĩmũrehe gũkũ nĩgetha mũmĩone ũrĩa ĩhana. Na ningĩ nĩgetha mũmĩringithanie na nyũmba iria ingĩ tũkoretwo tũkĩhandover kũndũ kũngĩ. Tondũ he nyũmba ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩendwo nĩ andũ mũno. This type of a 4-bedroom, I'm sure rĩu nĩ mũcionage. No nayo nĩ njega mũno. Na nĩ tiagecenjetie kũringana na ũrĩa customer mwenyewe arenda ĩcenjie. Tondũ nĩ ũkuona is the same house ĩrĩa twĩrĩgĩte gũthiĩ na inyuĩ kũndũ gũgwĩtwo Juja. Is exactly the same type of a house. No ũgekĩra tarĩ kũu Juja nĩ wonete twĩna nyũmba ta igĩrĩ mbĩja tũturaka cia mũthemba ũcio. No rĩngĩ customer rĩngĩ agatiũti kaũndũ kanini ũrĩa ũkwenda, no ĩkorwo ĩ rangi, no ĩkorwo ĩ house layout, no ĩkorwo just something small. Na nĩ mũkuona mwona twaingĩra thĩinĩ. But for now ndĩrenda twambe tũmĩhandover officially. Nĩgetha ndingĩmũtwara walk through around mone ũrĩa hana. Is a 4-bedroom house, tũmĩtaga hybrid. Is a flat roof type of a house. Na ina family room kũrĩa igũrũ, 1 bedroom ĩ gũkũ thĩ, 3 bedrooms cirĩ igũrũ. Then kũrĩa kũngĩ kũrĩa rooftop-inĩ na kũrĩa gwakorwo kwĩna terrace ũngĩhũthĩra rĩngĩ like barbecue. No wĩkagĩre rĩngĩ barbecue. Barbecue nĩ handũ ha gũcinda nyama. Njiguĩ hĩndĩ handũ haragwetete ũguo ndĩrathiĩ ndĩrangugu.
Ana aje jire sitting room itagwo living room. Itagwo living room. Kana lounge. Kana lounge. Na hedo aragwetire pantry. Pantry. Ndiraita pretete ogwo. Ndaheria tea. So this kind of a house, nekomoni yore hana. So it's a complete, but tuikawira kage turiko huko kuruta landscaping. Mweni arenda twake ikishiga nona haho ugo. Ndakoragwo guku baithe ndari ukawa business ya promito. No kuri hari hagira. No kwihoka. No kwihoka na twehokanire tuka guku site gitira mundu ule tugukora. Twirania kumuonia ABCD tukihingurwa mirango. Now we have done this and we are good. Na yagitumagirwo bica niona ngite ana tumando ake agatuma interior designers. Mamororagira makamwira now we are good. Nyumba no amukire. I think she would want to use it ajiri naenda guka around end of February. March yarenda guka guthira nyumba yake enage. Okay. Arenda kuhostera guku. We ni ukoragwo na ageni. Ni muri ageni. Tiendaga ageni uguo muno. Nyumba no ikoretwo igiako kuja Edward. Oh, nice. He's one of our subcontractors. Mwanake etagwo Edward. Edward. No koretwo guku site ini. Hi Edward. Edward itugeithie. Neigua Gikuyu. Wena Gikuyu. Oh. Neigua Gikuyu. Tu karaja tuaga mundu wothe aragia Gikuyu. Ni ndi Mugikuyu. By the way, kurendu makoretwo makiuria atiri ndronire mamanyo na Metha maranjuria uguo na ngene makoretwo makijuria uguo. Ejimi tondu mwonago kuria mugitheka wakagari. Wakagari. Ndonire mwanjurite ndonire mwantana muhiki ucio mureto. Tene manyumba murathi kuonania na guku. Mwakagari muraturite ningi na aria ngena umitheko uri. Muhiki ucio muroyanire nake. Nenda wira ungi angiruta. By the way, ndagweta uguo ni tondu wa Edward. Tondu ni ndimwira akawira karia kanini muno nditakoragwo promito. No kawira gakwiranira niki turaka kihana atia niki amuthemba uriku ni mbeca cigana maira macio mangi mothe is a whole structure. Na by the way ni ndimonia organizational structure ya promito. Na ni twithie wabici. Nigetha mumione exactly through oro uguo. Muriaraizi kawira karia ngoragwo nako ni kani. Riu andu aria makoragwo na major works ni ngwiraga account manager is a very important person. Is a very important. Taru account manager wa nyumba ino etagwo Innocent. Ni architect na operations manager kuria na niwe makoretwo makiaraniria mundu gwitwo Edward nake ari on the ground guka gumenya kiria giothe gikwika ati riu Edward no mahiga maraumaga kuna watathi na kingi giothe ciathira akauga jikirira mbeca ingi agatumirwo ningi mbeca ningi agoka agekira agathi hau hangi riu ni ndenda mbeca cia gwika roofing ni ndenda mbeca cia gwikira mirango ni ndenda mbeca cia gwika ati na project managers nao ni moka kumu inspect areka ati oro ugo na we mwenyewe ni athiete through an entire interview ugo ni mundu tui yakite na ari na project ciganona araruthiria how many projects like 6 projects cia promito mwenyewe na kiria andu aria supervisor oro ugo ni yake ati mwanake muhutu na iyo aruthiriria oro ugo na andu marihagwo na kirato ni kirauga ni mareka matirageithia andu wira geithagia andu Sitaisha mwambie. Wiredi. Kama kwa tutira utira tukitaka. Nice. So no koretwo ugo. Ari hari ugo. So gwenda kugweta atiri ko mundu ajuru mwakagari. Muraturari una karaja mitheko. Riu ningi ndamuni na muhiki murorura nake ku tehe manyumba murona nia. Manyo atiri ni mwoka guko nyumba ni mwaneana. We wakagari. So I wanted to tell you we have an organizational structure. We have nituri board niyo apex board ihare iguru aturari na nyitukira round board yo riki nitukiri all the departments nikuri andu metagwo finance department nikuri metagwo account department nikuri project department nikuri management nikuri makiwes nikuri architects engineers everybody is in house nyiru kaira kara gora godigeirwo ni gaka murona ngithiru koguo thie haria thie haha thiwiri andu uguo na all that ndagweta uguo nigetha gutikaria kai ndoria koretwo uguo so turenda ku hand over na nigwenda gweta mwanake wetagwo Moses niwe tuhetwo ni client niwe maitho ma client eja client ya reja Moses yoka na mukanyei
witagwo Mose. Jikano na mukanyo we Mose ni Gen Z. Mose haha you can see this one mukanyo uyu ni kuwa ni uzito. Mose ni Gen Z. Reu Mose no etrada kuhandira over no on behalf of the client no trust iro community reu kuma ni omuthi nawe nayo niwe atirikane nayo arwenda gukoma ku arwenda gwika atia arwenda kurugira ku reu ndenda kumuhandira over nigetha njoke ndimutware through mumione uri hana nyumba ino irikiri unoria yarikirira. So Mose, on behalf of Promito and on behalf of everybody, you can hold it also, we want to hand over this 4-bedroom house in Nanyuki today. Tukwenda gukuhandira over all these keys you see ni cia marumu matiganite, from the bedrooms, the living area, the kitchen, the pantry, the main door haha ciothe ci haha uguo macabi mothe you will confirm uri hana. So we want to give you this. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. So again, we cut off and say thank you very much. Asante sana. Now nyumba ne higure no aigire. Thank you. No muti akieni ahiguro ni muhunjia no mwetha wanyu ula mara trust no irifatara muhunjia wa ule bara trust rahiguro waita baigina no wega the security nyaguthi amenyerete ndamenyerete macabi macio nice ona no gukinyite. So thank you very much Mose. Asante sana. Now the house belongs to you. Asante sana. Na macabi maku ikare nao. Thank you very much. Ndugia kiingira Mose ugikione. Nice. Thank you. Very nice. Asante. Leo tore twakihingura nyumba ri yo konio nyumba uguo rero arorora na hikiri katame turura rure aya miroreri wa Metha ya Kagoni reke twambe tu sample nyumba no tarikia ku hand over ri ihana atia. So Jimmy, tuanze wapi? Karibu sana. So karibu sana nyumba no. Nyumba no, this is the living area. Living area. Na dining yayo. Na dining ni haha. So dining is on the other side. Oh, dining is on the other side. So this is where the kitchen. You see where the countertop is. Eno riu neo dining yayo. Now you realize nyumba no ri hari ngidra kuonetie neyo irari riu haha dining irari iguru. Na riu no neno raised no ciothe it is coming out very well. Almost the same. So depends na touches iria client ya kwenda oria ngikorwa kienda na nuona the view of this window marangi maya mothe macaguritwo ni client. We mwenyewe otoria ngwirega ati client we mwenyewe no ukoragwo na hinya wa kuga kagwenda rangi uriku taru client witu ari na nginyagia interior design ongi wa advisor tondu he we mwenyewe ni very gifted na maundu megi ma marangi uguo ni amenyaga kiria arenda. So exactly twamwikiriire o kiria we nake acagurite na ni mama cio twikirite uguo nona matawa maria twikirite even the choice of the lights. Again we have been advised a lot na mundu gwitwo client nona the living area so this can comfortably have like a 7-seater 7-seater or thereabout or agienda na then no ahuthire haha uguo ri gwikira itwike TV area yake ungienda twikire haha gypsum it can be part of it. Riu nona taha no hathaka na tutiikirite gypsum ndenda gukonia nyumba ino tone koretwo gicagurwo muno ni andu matiganite wone riu how we can also play with it
same house no tuthake nayo igacenjia hanini icenjie. Not lighting is very good. Yes. Icio nĩ nyingĩ biũ. Then you come inside. Okay, so this is the staircase area. Ya kwambata naona twikirite different type of tiles ndakuonetie kungi ningi twikirite different types of tiles no kono raihana na haho tukamwikirira nginyagia kanyamuka ka hard basin iri haho uguo such that no atumire ya gwithambira moko ageni yake what have you no mahuthira na njira muthemba ucio. Then gwĩ kũndũ twĩkagĩra gũkũ tũkamĩtua gwĩ kũndũ ũroni gũkũ kumwe tũhũthagĩra gũkũ washroom no rĩu ĩno is just a room. In fact nĩkuo mũndũ wa ũrĩa ũratũikarĩria nyũmba akoretwo agĩkoma nĩ karumu kangĩhũthĩka ũguo so no kahũthĩre gacu area a bit of storage yaku and even extended pantry ya riko. And then you come to the kitchen. So the client niendaga nginyagia a kitchen island na tumwikireire haha uguo ino niyo kitchen island niendaga tumwikirira haha uguo gatagati nigetha such that ndubendete hingo ciothe you can also work from here na nona ni twambiririe nginyagia kumwassemble riko o tore a requested. Everything is as requested by the client. So the shelves are also quite sufficient. Yes. Riu andu aria maumite gaturi ta ithuĩ rĩ mararigwo riko rĩrĩ na ndirariona na gũkũ rungu nĩ rĩko mũhĩrĩga ũrĩkũ rĩrĩ nĩkĩo ndĩronire no nginyagia rĩu nyambĩrĩria gũgũceraceria oro ũguo nĩ wanjĩrire nĩ mũgũthiĩ kwaria na mũthuri guo kĩrĩa mũrenda mũrĩona kĩrĩa tũngĩũka tũmwakĩre. So these are the shelves, they are complete as they are na nĩwona they are quite sufficient. Cia riko rĩake quite sufficient atĩ no acihũthĩre. Even the design again try to maintain design ĩrĩa client we mwenyewe angĩkorwo akĩenda. So hata kũingĩra nyũmba ĩno ũtekũmenya ũrigwo kana noyo. So this will be the fridge area. Na already ngĩkĩrĩra a bit of cabinetry works nĩgetha ĩkorwo enclosed na a bit of storage cia hau igũrũ na yakorwo ĩhana ũguo. Then I need to show you behind. Riu haha rĩ nĩ laundry area. Laundry. This will be the laundry area. Nĩ twĩkĩrĩte all the plumbing works iria ikubatarana from the inlet na outlet ciacio. Macini ciake ige haha. Wĩra ũrĩa angĩenda kũrutĩra haha ũguo cuthi ciũke wĩra ũrĩa angĩenda gũthambagĩria haha ũguo gũtheria indo ciake na what have you na tũkamwĩkĩrĩra nginyagia mwaki. So the electrical work is connected outside nĩgetha atĩ noke no ahũthĩre kĩrĩa angĩenda gũkũ. Yes. Ĩhana ũguo. Nĩ ũkwenda kuona room ingĩ? Nĩ kũrĩa igũrũ master bedroom. Master bedroom. I'll take you see the master bedroom. Master bedroom nĩyo itarĩ ndĩragĩa na idea njega ya kĩrĩa ngĩenda. Ũrĩa hana. So we have one bedroom down there, downstairs, but come I show you up ũrĩa hana. So most of the time the downstairs bedroom andũ aingĩ mamĩhũthagĩra guest bedroom. No kũrĩ andũ arĩa marathiĩ makũrĩte rĩmwe maugaga atĩ nĩmenda kũmĩhũthĩra master bedroom. Akauga ndakenda kwambata. So you want to see the master bedroom first? Master bedroom. Haya nĩngũkuonia oro rĩu. Gaka nĩ again a hard basin na wash haha ũguo na tukamĩigĩrĩrwo hau na gacicio kayo nĩgetha gacabu mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra rĩngĩ ithenyo mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra room ĩyo no ahũthĩre ũguo kana ona nĩ washroom ĩyo na tondũ gũkũ twĩna family room. Let me show you this. This is one bedroom. This one bedroom. A small bedroom that is not en suite that you can choose to. But sasa natumia hapa. Exactly. Na ni mwikirire haha uguo. Nio washroom yayo, WC yayo. Tugekira wall tiles irikite uguo and the lightning and everything a complete. So it's now functional. Then gũkũ nĩ kwa maĩ ma cumbĩ. Tarĩu nĩ tũrenda ku advise the client tondũ nĩ tũnotete ũguo cumbĩ nĩ wahota kwambĩrĩria kũrĩa indo ciake nĩgetha ekĩre the filtration machines iria cia kũhota gũtheria tondũ gũkũ Nanyuki nĩ kwa maĩ ma cumbĩ. So this is the master bedroom. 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 Yeah, exactly. Now nona ũrĩa ĩhana
All right? Yeah. So a different kind No, of a paint there. Leo haha ona no ekire TV yake, yeah. such that she can watch from here. And then you access the balcony yake. Yeah. But I wanted to show you something here. Deda uke wone nigetha wone master bath yake hana atia. So this is the master bath. The master bath. And one and quite spacious. All right? So the shower area hoguo. Ndio kana mundu waku wa kamera ni akohota kuona. The shower area hoguo. Ni weyo. Ndakora guku ni kwa mai ma cumbi, na nyuki ni kwa mai ma cumbi. And then the washroom is right there. All right? And then here is the walk-in closet. The walk-in closet. See the walk-in closet. Hanoguo. Complete. Auma go take shower. Kabredia could dress. All right. So that's actually the design of the house. Then from there, the balcony. The balcony, and it's quite big. Sliding door. You realize you have to create the sliding door. Nigeda you know slide okay. Access the balcony that is here. No gonna tukamwekera a bit of grazing wax hogo. Nigeda ni uguhota gutakario na ni uguhota gukinyira nja uri hana. We haha. No access family room. Oh, this is the family. This is the family room. Oh. All right. This is the family room. Reu taru ena ka difference kanini nere ngedra kuonetie no ndungenuti. All right. So this is the family room, you see. Look at it. You can make it as a lounge. Kana even a standing room. So the choice of the paints, again, like I said, tukarana crunch together. He not to most decide kana no akorwa na test ya paint tondu no ore huthira nyumba no eventually itiru tu korwo twiku ugu tutikwenda gwikira rangi uria hiya tangenda utange mukeria. So floor in a family room, the master bedroom and one bedroom. And one bedroom, yes. This floor. Then there is also another bedroom here. This bedroom is all en suite bedroom. All en suite. Is all en suite bedroom. All right. Is all en suite bedroom. Naona nayo nitumwikire the shower area, everything complete. So no choose uria ungenda kumihũthira. Neri na a sizable wardrobe yayo. Neri na balcony. Leo ucio nake agenda ku access the balcony from here. Na adieja eke uria angenda. You know, so ndekubatara ati no nginyagia tindi agistrago te no nginyagia huthira balcony yori ungi haha ni areinagirwo ni tunyoni turi mukageria ona tumiti haria tukirite ri miti tukirite hau haha ni areinagirwo wega ni tunyoni. Exactly, na nona ina a bit of grazing wax shikiritwo and it's all complete. Nice. Ehana uguo. Hi Jimmy. Yes. Nyumba ino riu iri yari juja watu is about 11 million. Ino ni utukanetie a mixture of hybrid. Yes. And close almost to a bit of high end. Yeah, high end. So na hari customer aigana na majiria tukameraga even this is a 242 square meters. 242 square meters. This house ihana uguo. So the extras ishori shikuongererwo ri no gutara tugutara. Let's say ni urenda kumihe a bit of touch kuongerera to uguo urona yongereirwo uguo a bit of touch. This a good touch. Exactly. So this kind of good touches na kigio there we'll do a variation and we see exactly how much do you need to add kurigana ni kina kigucagura. So let's say from the 11 to 12 million and all that, then tukiona hii maybe how much that would be kurigana ni kina ki ukwenda kiongererwo. So you come and now we are headed to the rooftop area. The rooftop. This is the rooftop area. Leo tumwikireire terrazos guko iguru. Terrazzo. Leo ari haha
ena view ya nginyagia airport ya Nanyuki yothe ya kirima mwena uria kirima ni aya na githerete wega nona snow iri haha just here riu guku ndungigwa stress tari guku ri nyumba ino nangenda kumihuthagira nginyagia gukomborithia ageni ake riria maumite na kuria kwa heho magoka magaikara guku ona haha ni mekuonera haha ni mekugia na barbecue party na no mekire maundu maria mangi mangienda haha uguo riu haha wina view ya Mount Kenya the highest peak actually you see the highest peak iri haria uguo Riki uraria tokwenda guthie kuo nĩndĩrendaga mũthuri wakwa ndware hakuhĩ na ye mwaranirie nĩ mũgũtwĩra ona no tũmũkomborithie nyũmba ĩno mwambe mũhũthĩre no kwĩra tũngĩra client twĩna andũ megũkĩte megwĩka no mũkĩona nyũmba mwambe mũmĩhũthĩre no tũmĩhũthĩre nĩ ũkũririkana nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ndĩrakuonetie rĩ we had done a room here there was a kitchen and a washroom tondũ rĩu mwene nake nĩguo endaga kũmĩhũthĩra ĩno rĩu tũtirĩ na kitchen no twĩna washroom hena washroom ya nja tũthondekete haha such that ũngĩũka gũkũ igũrũ rĩ you do not have to go downstairs tũrabatara kũingĩra ĩno haha na nona nĩ all complete all complete you see rĩu o ũrĩa ũngĩenda same type of house same layout but to changes tunini twakuhe mwene preference iria angĩenda rĩu ĩno nĩ complete as it is tugacoka tugagĩkĩra a bit of electrical works nigetha ũngĩenda kucharge kĩndũ kana ũkĩona nginyagia na speakers what have you matawa maya ni solar ama ni stima no this is steamer kutoka this is steamer twĩkĩrĩte nigetha kũgĩa na ũtheri wa na gũkũ ũguo no angĩenda rĩu nginyagia gũcenjia twĩke even solar no ona kwĩna nginyagia ũrugarĩ kwĩna ũtheri wa kũigana na riũa rĩa kũigana so you have a good view around here now tarĩ mũndũ ũrakata gũkũ rĩ ndingĩmwĩra ake nĩkĩ pitch tondu ni ukwĩdeny the chance ya gũka kũgĩa haha rooftop terrace ĩno rĩ ũgũka ũkĩona ngĩra ũrĩa kũhana rĩmwe can wind from here ũguo mũndũ rakata ĩno ndingĩmwa advise atĩ no there will be no need rĩu teno nĩ ũkũmĩhũthĩra you know there is a lot you can do here ũngĩmĩhũthĩra na njĩra itiganĩte and so the house is complete na rĩu nĩyo tũgũkĩte kũnengera mwene wamĩona atĩa beautiful thank you very beautiful thank you and very well done thank you he customer oragia atiriri we nĩ akoretwo agĩstruggle na ena flat roof na nĩ akoretwo agĩstruggle na maĩ kũleak rĩu akoria nyũmba cia promontory what do you do to make sure more client waku ndanagĩa na thĩna ta ũcio twĩkaga the best waterproofing ũngĩkona nyũmba ĩrarĩki na gũkũ thĩ nĩtakuga haha hatiĩkĩrwo very good waterproofing he waterproofing maita maingĩ ũgĩka ta rĩu he waterproofing ya kawaida ĩgũragwo ũgekĩra ona waga gwĩkĩra ũndũ ũngĩ ũgekĩra thĩinĩ wa koroga yaku ũgeka waterproofing such that rĩu maĩ hau matingĩingĩra nĩ thiaga ĩka-enhance ũkamĩkĩra nyamũ ingĩ twĩtaga master seal nayo ĩgatuĩka nĩ yanyitana no wĩkĩre nginya ingĩ twĩtaga IPP ĩgatuĩka nĩ yanyita ona maĩ mangĩka atĩa gũtirĩ ũndũ kũngĩka still no tũmĩ advance further tũmĩkĩre terrazzo ici twĩkĩrĩte the terrazzos also assist very well when it comes to waterproofing rĩu tarĩu gũkũ ũkoretwo gũkiura ira ndĩrerwo nĩ kũrauraga the other day nĩ kwauraga na nona ndũrĩ maĩ ũngĩkora ona kana na wana wathiĩ nathĩ atĩ ũkore kwĩ maĩ atĩ makorete kana ũkore atĩ kwĩ drainage atĩ kwĩ maĩ gũkũ atĩ gũkũ kwĩ maĩ makwamĩte matanathiĩ that's what we normally do na further ona kũrĩa andũ mekagĩra nginyagia tiles na no tũgwĩkĩre nginyagia tiles on top of this so tũgwĩkĩre waterproofing na kĩ coke twĩkĩre tiles rĩu ihana hĩu hĩndĩ ihana tarĩ swimming pool ta ũrĩa tũthondekaga swimming pool so wona warĩkia gwĩkĩra waterproofing na very nice waterproofing ũgacoka ũgekĩra tiles ta ũrĩa twĩkagĩra mĩena rĩu ũgaciĩkĩra thĩ so they are also assisting gũtirĩ kĩndũ kĩngĩriki na igĩkĩrwo wega ground ni ĩkorwo nayo nĩ njĩke wega ũndũ maĩ matangĩtuĩka mekũingĩra thĩinĩ very nice rĩu rĩ hena mũndũ ũngĩ ũranjũragia na mkulima wa kidogo rudi chini kidogo 4-5 million 3-4-5 kĩndũ angĩona ndũkamakione ici nene atuge atĩ nĩ promito makagwo nyũmba nene ona icio nini kĩndũ angĩona we will come and design a house together
ona thimu tariu no uyu no ukiaraniria ari okuri ari twarie na thimu niki urenda gicaguri oro gako tutire na kiori we have a team of architects ne dakwoni organizational structure itu nigetha andu matige kuragi ejimi akagarira ndimuona na guku you see we have a team of architects aguthikiririe wega urauga twiki atia tucoke twiki atia that's the beauty of technology atiriu ni ukuhota gwakira mundu wi Canada wi guku na no gukwira ideas ni kigiothe cokio mwikire visualization acione auge cenjia hau tathimira lounge giganira ki so and that kind of a thing tucoke rikiririe very nice riu mwiroreri tondu ni njui mwaka uyu ni ukoretwo kiuganie ni ndirenda gwaka ni uhingurite construction account nigetha wambiririe gwaka mwako waku na ndurabatara hazu yoyothe ya kumenya mahiga maku makumuthanga fundi ndanoka ngani arambire guthi kundu kungi no urenda wakirwo nyumba we and the comfort ya hariori weno bishori tumagiro ukona kanira ingirana no ria waugite so Jimmy briefly nigetha mundu akirwo ni promito apagiriria ha process very easy uhingure construction account tuke site visit tuke tugwikire mathabu makire urenda tugwakire tugucoreria akorwo nduri nakio kana akorwo ni ucorete tugwikire oro mathabu tukwire wethe a minimum of 30% tondu tuga mwako no ukori mwe na mbeca nyingi muno tari nyumba ya 12 million hi 10 ori nona riu kubatara 4 million then 8 million promito ikamenya kuria igwetha ikurihiagie o kahora tucoke ru tukuheringi miaka 5 miaka 7 what have you tari uyu ni arihite makiria arihite more than 30% ya kio icio ingi no cio mukunyongerera no na ni cingieterera kahinda kanene muno na tiatene kwaga angiciaga no wa mwitia ci hamwe ringi no iko itariho tondu wira to nyumba no kwari na cio hamwe no wira to nyumba maundu mangi but at least ni ahota ku achieve 2 goals ringi kana 3 goals ringi ari ona project ingi arari nayo na ingi arari nayo so no arahota riu ugatigirwo ringi kurihaga 1,200 kana uria tungikeiguanira ni akwirwo ni account manager wake karihaga uguo so that simple process and you don't have to come to the office no tuhuririo na thimu uri kunene kwi mundu uragi riu ngauma atia kuri andi njuke nginyagia guko riu ri ndakwiria hingo ciothe tuonana nawe ni ndenda kuhe customers akwa neho gukaga discount no riu this discount tondu ni discussitwo wega muno ni finance team ni specifically andu aria maikaraga bururi wa Australia ti Kenya ti South Africa ti kuria kungi ni ukuhurithia kuria ni tondu guratuikire data yona yeko ya gwituri andu aria twina andu turakira Australia no tingi ta kundu kungi turoga for that particular reason ni tukuhe andu othe Australia a discount andu hau hatiroka wega now let me tell you the discount na mbeca icireke ngwire mundu wa Australia tu mundu wa Australia and we have a way to identify na ginyagia code ire rekiro system ine ucio watho ni tuku ikiritwo rogo riu ino ni purely just their customers from Australia the finance team ni hitukite na ikoiga ati mundu ukuhingura account na credit deposit ya 100,000 wa kuma kure bururi-ini wa Australia na yo promito ni kumwikirira 100,000 thini wa system ine yake this offer ikahinga 28th of February icio ingi turahingurire bodi erokoro hakwi mbeca cia kambuni ithire ciothe mundu wikaraga Australia ahingura construction account a deposit 100,000 automatically gets an 100,000 by the virtue ati guratuikire kwa roro mabũrũri mothe twambĩrĩirie nawe wa Kenya guthii nginyagia maria meja Australia tutire namba yao niyo hivi so as a way of assisting hi kiria kigiragia make kana andu aria mekuo turauga as promito we will go for them yes taniriro uguo riu mundu wothe wikaraga Australia na ni wiroragira Metha ya Kagoni na ni uyu horo wigie promito kana ni hindi wa wigwa na ni urenda gwaka once you open a construction account you deposit 100,000 ukugia na discount ya 100,000
200,000 koguo account yaku igukorwo na 200,000 macio ni mahiga ma foundation maria mwitaga kamba ni kamba kani mariko haya nake mundu wothe ukuhingura account kate cio Metha ya Kagoni na kiaragia ki tondu riu ndungiciara umwe uige haria ucio ngi nake uge ati ucio ni mugima turamaheire na ni marahingurire muno mari ko makite mari ingi muno othe mauga ni twacemanirie kwa Metha tari marahuragira kure makauga yituka kwa Metha ringi moka kwa Metha orogo ni ukuhurithia kwi budi njugite ngoka ati ni twariiria kure mitandao-ini orogo kwenda ndeto cia muhiki ucio muroyanire nake gutuike ndanaheana discount tuhe discount riu rally question behalf of Metha on behalf of eroreria Metha regardless meko kana mundu e diaspora kana guku Kenya kana eku utuhe discount ni mbeca cigana itumikaga kuheana discount hiyo Kani uri kimarihagira we tuhe discount tupatie discount uri mwirori mona ni ndekirwo on spot haha uguo no uyu ni undu uma mubange ni ndona ni undu ukubangitwo njukeni ni ruhaha no ni undu wa eroreri othe a Metha maybe outside so kindu gigwitwo Australia acio ni rahitukitio iyo ni done na ni gathira 28th of February mundu ikaraga Australia that is dedicated to the Australian people kana mundu ikaraga ku now ni undu wa ku put on spot kuri eroreri othe a Metha eno na kodi consulted finance team itu ejire kana ina mbeca ta icio cia discount ta icio cingiongerera na no ire hi cia andu aria no ire tinini cia andu aria megwitwo a Australia by mweri 10 February mundu guka kata cia Metha onake tumuhe discount yoteo andu Australia very nice mweri cia Metha ni mweri 10 but a different country no cia Australia e already ni ra discuss itwo ne kahituke ne finance committee so iyo ni okay iyo cia ni eno enge ni guthie kugiana nao ni ngumera uria ngumera guthire aya tuhe namba itu ni 0729506506 ni namba huthu muno 0729506506 aria mendaga kwandika email no wandike info@promitoltd.com info@promitoltd.com aikoni kwenda kwandika email na beyo kuhura ya mukagirwo ni architects yetu project managers yetu account managers yetu adwa finance andu aria othe tukoragwo kuria kwa Promito nio mamukagira na macokagira oro uguo na mundu ucio kwamukira ni very important one gutwarithia that ka process ya kuhingura account wi kuri ori na mwambiririe nginyagia gwika deposit na ucokio mwathire nginyagia kwenda guka site ko na ni agutuma nginyagia timu area nayo a whole department iria yukaga site visit aria mukaga kwa measurement korora tiri ni wa muthemba uriku topography hana atia ni kikirenda gwako ruhuho rurauma nako riua rithiaga nako nigetha tutigage kirima kinako nigetha tutigage kenyumba kiundutho yes all right thank you so much Jimmy thank you ni gutuhe discount hiyo nawe mwiroreri ni wakigwa discount ito ni up to 10 February koguo turi na thiku nini muno cia kugia na discount hiyo wahingura account ukage na ciringi 100 wa deposit 100,000 ukongererwa 100,000 na wewe Australia re the same but date yaku ni extended a little bit Karo Mushai in Australia mundu witwa Susan in Australia discount yanyu extended up to 28th of February so changamkia discount yako tabiriria gwaka utangiambiriria ugithi na mbere no wambiriria rimenyaga kuria mbeca ciriumaga tondu nake Ngai ni aroraga mundu wina kio nake akongerera kio kiu giake so piga hiyo namba ya Promito house screen yaku nigetha wambiririe mwako kama sio sasa hivi tuhurio kabisa haria kirima-ini it's very nice thank you muri wa bica twere haria tukurora ikare atia muri wa bica